Kuringana na notithi ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ minister wa mĩgũnda Farida Karonei, wathoyo wa sectional property wakinyanĩirio mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 2020 na ũrahotithia nyũmba ici iria ciakanĩirio hamwe kũgayanio na o mũndũ egwatĩra taitũ yake kũringana na ũrĩa mĩcoro ya mwaka ũyũ yonanĩtie. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa marĩ na mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na mĩako teno ya kwendio, mahetwo nginyagia mwaka twerekeire, makorwo mamĩgarũrithĩtie na gwĩkaguo, no nginya maneane mĩcoro ya mwako ya nyũmba ici, taito ya mũgũnda, marua ma ũkomborithia wa ihinda iraya, na maakombori kũrĩ iria ikomborithĩtio. Wona mĩbango ya ũrĩa nyũmba ici igayanĩtio yandĩkithio, register ya mũgũnda ũyũ ya na hau kabere no kũhingwo ĩkahingwo, na o nyũmba ĩhingũrĩrwo register njerũ. Notithi ĩno no yugĩte kwambĩrĩria Jumatatũ ya tariki 10 mweri-inĩ wa gatano gũtigũcoka kũheanwo marũa ma ũkomborithia mĩgũnda ihinda iraya. Mũtaratara wa kuonania makinya marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo ũgarũri-inĩ ũyũ mekĩrĩtwo rũrenda-inĩ rwa ministry ya mĩgũnda. Gũkinyanĩrio kwa watho ũyũ nĩ ikinya rĩrahe arĩa magũrĩte kana mekũgũra nyũmba ici ciakanĩirio hamwe ũgitĩri wa kũinio gĩcandĩ nĩ yendia kuonania matigagwo na taitũ ya mũgũnda amu nĩ kuonekete ciĩko cia taitũ ici kuoithio marũni na kũmatiga thĩna-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.